Yes, kuwakumbusha tu twi haha Githurai na haha ni 45 na ni thibitarĩ wa Nairobi outpatient GAF na ũyũ nĩ mũthenya mũnene mũno wa atumia arĩa aritũ kana pregnant mothers mũthenya wa ũmũthĩ tondũ CEO Grace Wangari Muthuma nĩ akoretwo akĩmaharĩria program njega nĩyo ndoka nĩgetha agĩtũtarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ no gĩkĩamba gũgĩtũgeithia. How is you? Ndĩ mwega biũ mũthikĩrĩria. We Juma wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega biũ. Na ndĩ mwega. Na nĩ tũrona maũndũ maku ti moru. Ndĩ mũrathime. Tũtarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ. We are celebrating women. Niĩ nĩ nyendete atumia na main aim ya gũka Githurai nĩ kũrehe kĩndũ gĩgwĩtwo decent birth. Mũtumia ũcio aigue nĩ araciara ahetwo gĩtĩo mũkenerere na gũciara nĩ ũndũ mwega na nĩ kũrehe generation ĩno thĩ ĩno. Koguo tutire na ũndũ ũngĩ, we are just celebrating women at this moment. Mũthĩ mũrama celebrate na njĩra ĩrĩkũ tondũ maihũrĩte haha? Kũmathomithia mĩrĩre mĩikarĩra tondũ naigua thaa icio nĩ nutritionist ũraria kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩgwĩtwo midwife hau nĩ ekwaria and also let them enjoy. You see we have Chris on boarded, MC Chris unajua anapenda michezo sana, so that is what we want to celebrate them. Let them feel that they are loved, they are celebrated and they are welcome, and those children they are bringing in this world they are welcome. Mwana nĩ aiguaga arĩ nda nĩ ndĩrendwo thĩ ĩno kana ndirendwo. So that is what we want to show, to tell mothers that you are loved at Nairobi outpatient, you are appreciated at Nairobi outpatient. Even our prizes iria tũrĩhagia to go to theatre to push, it's a very subsidized prices andũ mangĩhota ku afford but with a very good health care. Na twĩna thibitarĩ wa haha Githurai wa Nairobi outpatient rĩ okorwo ndirahĩtia nĩ ndoninĩte ania so far nĩ mũhotete rĩngĩ gũkorwo mũkĩnderithia atumia na reception ihana atĩa? I can say I can only thank God. The number has been quite impressive. Na no njokeria atumia ngatho by trusting us and my team. I have a team of doctors there wamona hau na tuticiarithĩtie ciana nini. In a week we cannot go less than 30. So it has been a big number depending nĩ hĩndĩ tũrahingũrire. So what does that one tell you? Nĩ kũrĩ na vacuum na gĩkũyũ nĩkĩ nĩ kũrĩ na ithenya rĩa thibitarĩ and especially gũka kũrĩ mothers. Nĩ kũrĩ na ithenya rĩtigĩtwo inene mũno rĩa kũrora atumia tondũ rĩu angĩkorwo nĩ mũraciarithia ciana icio ciothe rĩ na nĩ kũrĩ na thibitarĩ ingĩ rĩ nĩ ndũrakĩona nĩ kũrarĩ na vacuum ya better health care. That is what we are looking for. Yeah. What is different gũkũ Nairobi outpatient GAF kĩrĩa ũngĩtũma wĩre mũndũ rĩngĩ oke kũnderivĩra gũkũ na ndagathiĩ kũndũ kũngĩ? Very good care. Very good. You see, we have nutrition on boarded. We have our Nini hospital is fully fledged. We have tried to make sure that we have all the equipment needed for mothers. The second, we have qualified personnel. We have made sure that we have qualified personnel. The third thing, our prices are very subsidized. Tutireagia ati goro mukaigua ta mutangihota guka guku. Asa. Our prices are really subsidized and we are doing very well. Yeah. Rĩu atumia aya me haha mũhotete rĩngĩ kũmanyitia na njĩra ĩrĩkũ yothe pempe kana nĩ arĩa mokaga clinic gũkũ? Kũrĩ arĩa mokaga clinic, most nĩ arĩa mokaga clinic gũkũ. The others ni area to advertisement. That is what we are doing. We do a lot of advertisement on the ground because at the end of the day you cannot keep a hospital here and you don't tell people what you do. So by telling people what you do and then kira tukorona na beno also referrals. No, we to say I think now we are heading to 1,000. Atumia acio nĩ maraka kĩndũ gĩgwĩtwo referral. The second, to advertise on our social medias. Whatever they come and find here, it is what we are telling people. We don't lie about it. Yeah. Wow. Na nĩ tuona mũthĩ nawe woka wĩhumbĩte matonyo kana nĩ kama? Rĩu rĩ. Let them feel supported. Let them see the CEO also is in support of them.
Eno atigakigwa ati kaisi uyu nake aragitwira tuikare uyu nake ndageikarite uguo. That is why we are looking like this. Yes. Nĩ ndeto njega mũno na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitirĩra atumia aya aritũ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ na matirarĩ kũrarĩhio nake. Mũndũ getha mũndũ wĩ harĩa mũciĩ ũngĩenda mũka gũthoma. Tutirarĩhio nake. Turathomithania bure. Turamarĩria bure. Tondũ nĩ tũnotete maũndũ maingĩ mũno haha. I am not even allowed to talk about them. We always report to the government. And one of these is diet. We are doing very bad with diet, especially here in Githurai. We also, I think also mothers, they don't understand when they are pregnant what they are supposed to do. My heart is very satisfying. No, and you are giving a very subsidized price. I got no idea lab go dimwo kana ndoge ona ngegeciarira haha muthiri yeto kona sio no akiuga muthi no ngirugamirire bili yake. So that is some of the things that we are looking at. We are not chasing money, we are not after money today. Wow. Hii program ino gukorwo igithira thaa cigana ni umuthi tu kana hena muthenya ungi? No, umuthi tu. It's only for today and it maybe it's going to take 3 to 4 hours and then we'll be done. Mundu haria mucii no ni ukorwo akinya na mundu ringi utari pregnant kana ringi ni aria ciria ri no onake no akwa giuka guthoma. Asha umuthi ndina bata na pregnant women. Negeka muthenya ungi probably after some time, or those women who are purposing to be pregnant, those women who have difficulties conceiving, turi nao. So muthenya ucio negeka wao umuthi ndirenda mundu hana tanie. Yes. Thengiũ mũno CEO ngwĩcia mũndũ wothe nĩ akorwo akinyita na tũtigũkorwo tũgĩkĩria hau ũguo macio mangĩ nĩ tũgoka kũmũria na nĩ tũraigua kwĩna cuma cironeka kũndũ ũguo nĩ agoka gũtũthereria kana atĩa? Hatirĩ handũ ngatheria. Hatirĩ handũ ngatheria. No Cege nĩ arendia cuma. Rĩu no amenya bara ĩno yokire nĩ ũndũ wa Cege na bara ĩno yanjirie na Cege. Rĩu reke Cege arũe ũrĩa kwenda. Niĩ reke njarithie atumia no ũhoro wa cuma ndikaria na ndigacokia. Aca. No cuma tu mahiga ndũra. Cuma tiga kũnicukuma. Ũmũthĩ ndĩrenda gũciarithia atumia na ndirenda maũndũ maingĩ. No atumia akabete moraga na indo ciao ciothe. No ndiraria ũhoro wa cuma na ndikaria reke Cege arute wĩra ũcio tondũ nĩwe wanjirie bara ĩno. Na niĩ ũmenye atĩrĩrĩ ndĩ mũtumia mũhonoku na ndihũthagĩra goons na ndiraria ũhoro wa cuma. Mũtumia mũkabete oraga na indo ciake ciothe. Ndeto nĩyo yo tũtigũkĩria hau ũguo. Thengiũ mũno tũke haha Nairobi Outpatient Gulf wĩna gathĩna o gothe nginya rĩngĩ ka mĩrimũ gakĩ cera gũkũ thibitarĩ wa Nairobi Outpatient Gulf to maternity services makona services ingĩ na cicio nĩ ũngĩatura services ingĩ. We do especially the lifestyle diseases, diabetic, hypertensive, anything we deal with it here. No tuigire mũrimũ ũcio nĩ wakĩra tũkũribaya kũndũ ta Kenyatta, but everything else here we have qualified personnel akũndina mĩrimũ o yothe. Umenye gũtirĩ kĩndũ tutari, even imaging department. Our theater is fully fledged. Our theater is not only for maternity. Our theater is fully fledged for everything else. Sawa sawa. Itamera location wega. Tukoragwo haha Githurai Mwihoko Road. Nĩguo. Githurai Mwihoko Road. Kwĩna branches ingĩ. Twĩna branches nyingĩ. Twĩna harĩa outpatient A rosters. Twĩna A Juja. Twĩna Iroka Kasarani. Twĩna town CBD Kemuhab. Na tũrĩ ingĩ igĩrĩ ciĩ Mombasa. Koguo branches nĩ nyingĩ. Nairobi Outpatient Gulf. Slogan ya nyeriaga atĩa? Oh, hope within us. Hope within us. Ithuĩ nĩ ithuĩ tweaga andũ kĩrĩgĩrĩro. Na nĩkĩo nginya twĩtĩte atumia aya aritũ kũmahe kĩrĩgĩrĩro. Tumere there is safety in there is no mother who should die while giving birth.
no mother should die agĩciara. No nĩ mũtumia wa Uhuru Kenyatta ũrĩa ateng'eririe agĩteng'era thĩ yothe akiugaga kiugo kĩu, there is no mother who should die when giving birth. And those words no ndĩciĩkĩre mũkonde njuge ona ithuĩ at Nairobi outpatient girl, there is no mother who should die while giving birth. Yeah. Sawa, thank you muno CEO, katokinyie hau ũguo, na thank you muno we wanyitanĩra hamwe na ithuĩ.